akiaria ari uthaya igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthoni wa ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu, Rigathi augĩte President Uhuru Kenyatta ndabatie kunyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ikarita Mwai wa Kibaki uinuke kahoro utigane na andũ a Kenya mekora makwenda ucarie gĩtĩo gĩaku mĩaka ĩtigarĩte katiguo na family yanyu heo gĩtĩo no waga gwĩka ũguo mũthuri nĩ ũkwagĩrwo nĩ andũ a Kenya gĩtĩo nĩ magakugĩrĩria na nĩ ũkamaka. Rigathi akiuga kuona Ruto nake nĩ mamunyitĩrĩire agĩetha gĩturwa kĩa president na ona rĩrĩa endaga kwĩyeheria thutha wa ũhotani wao gũteanĩrio nĩ igoti nĩo mamũtindĩkire gũcoka kĩharo. Historia ya kumfanya Uhuru Kenyatta akuwe president wa Kenya imekuwa ni kazi ngumu because he was a reluctant leader. Aliletwa na Rais Moi 1997 pale Gatundu hakutaka, akasukumwa akaangushwa na watu ya Gatundu. 2002 Moi akamlete, akaniita mimi, akaita William Ruto, akatuambia tumsaidie. Huyu Uhuru Kenyatta nikamtembeza Kenya nzima, hakuna pahali alikuwa anajua. Alikuwa tu mtoto ya rais ya tajiri. Hakuwa na haja na hii maneno ya kiti. Sisi ndio wenye kumsukuma. Rigathi agĩthiĩ na mbere kũria aikari a ũthaya kũmanyita mbaru na William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa rĩu gĩtigĩtie mĩthenya 34. Na mumenye ona ni no ndamuhoya kura nĩ mũkahe. Ndahoya ndĩnyihĩtie nĩ mũkahe kura. Mamutikanyo no he andũ aitũ. Nĩ mũkũhe kamweke nduĩke ndungata yanyu. Tondũ umenye harĩa karatathi-inĩ hagakorwo na Ruto na Rigathi wa Gachagua. Andũ aciere wĩkĩre tikino koguo gĩthiĩ gũthura William Ruto orani nĩ ũgathura ũhe wĩra. Oho atongoria arĩa mauma hamwe nake makĩũria aikari gũgathura atongoria kĩama kĩa UDA. Sisi tutashuga kura, atakuja anyoroshe kesho na kesho kutwa, kutoka hapo aende kuomba kula ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto kule kwingine, lakini hata nyinyi achilieni yeye aende kuombea rais wetu kula pande nyingine. Kama angetaka kupitisha sheria za kusaidia Mkenya, lazima awe na wabunge wake katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo usidanganywe, wewe mchagulie watu wake na chama cha UDA tu pamoja. Kumuthaitha tunyitirire Ruto, tunyitirire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ati nigetha gĩtĩ gĩkĩ gĩoka gũkũ mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũkamenya ati maendeleo makoneka nĩ ũndũ wa gũthura William Samoei Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.